Guothe nginya kũrĩtagwo Gatundu, ndeciragia nĩ Gatũndũ, ndeciragia gwĩtagwo Gatundu, nginya Thenge-inĩ, kũu guothe gwĩtagwo Mathĩra, na ona kũrĩa Konyũ, Mũrũgũrũ, kũndũ gwĩtagwo Magutu, guothe matũra macio mothe marĩa mathondekete Mathĩra, twĩna mũmbunge wanyu Eric wa Mũmbi, na tũgũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri, tũcoke tũikũrũke kũu kwanyu Mathĩra, tũrore mathĩna marĩa mekuo, ciĩranĩro iria mwerĩirwo, na harĩa akinyĩtie thikũ ici akoretwo arĩ gĩtĩ-inĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, kana no ũnyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, kana Inooro TV, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ciũria iria wĩnacio gũkũ thĩinĩ wa studio. Nyambe ngeithie njamba ya wĩra. Kũhana atĩa, mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi? Nĩ kwega mũno, Njoroge. Yes. Na ndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inooro. Ngiuga ndigũthiĩ ũndũ State House ũgũgĩthiĩ kũrĩa na kahiũ na ũma, ngiuga ndigũthiĩ, ngĩthiĩ gũtinda na andũ akwa mathĩna, na koguo ngĩdedicate mũthenya ũcio, ngĩthiĩ maũndũ maingĩ, no ndarigĩrĩirie na kamwana kau getagwo Brian, nĩ ka mĩaka 20, na nyina endagia gĩtheri harĩa Karatina. Nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno, tondũ kamwana kau kohagwo Pampers 20 years, kohagwo Pampers, gatingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ, nĩ gũkuo gakuagwo, na mena ciana ingĩ igĩrĩ secondary. Mũrigo ũcio ũkaritũha mũno, na koguo ngĩthiĩ ngĩtinda nao, ngĩmagũrĩra thigũkũ na ngĩtwarĩra mamu wao mbeca cia gũthondeka biacara yake, na kamwana kao ona gatiathiĩte kũgimara nĩ kwaga mbeca, na koguo ngĩtigĩrĩra kamwana kau nĩ kagimara. Kararĩkĩtie class 8, gatirarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũgimara, tondũ nginya kuona ciringi 200 no thĩna. Koguo ngĩhe mamu wao mbeca cia gũtwarithia biacara na ngĩtigĩrĩra kamwana kau nĩ kagimara. Na tondũ ndakora mũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa andũ arĩa me mawathe rĩ, ndacerera kamwana kau getagwo Brian, ndarĩrire mũno mahe mathĩna marĩa menamo, na koguo ndĩrabangire igongona mũthenya wa Jumatatũ ĩno ĩno ĩroka. Yũkĩte harĩa Karatina. Ndĩreta arata akwa, ndĩreta andũ moke mandeithie. Ciana ciothe cia Mathĩra iria ikoragwo na cerebral palsy nĩ magoka hau, magoka na aciari ao, na nĩgetha moke ndĩmahe thigũkũ ciana ciothe. Mweri Monday. 19. Mweri 19. Ya, kwĩna ciana 150, tondũ nĩ makoragwo na ngurubu ĩrĩa mathondekete, mateithagio nĩ mũtumia wa mũrata wakwa wĩtagwo wa Viki wa Karatina, na koguo ciana icio nĩ tũgathiĩ na ageni akwa tũmatwarĩre thigũkũ. Ona deputy president no araheire kĩndũ, na nĩgetha ngathiĩ gũtuga ciana icio, ndĩmahe thigũkũ ya Christmas. Monday. Monday. Monday ndigakorwo wĩra. I'll come uninvited. Asante. Ĩ, nĩ Karibu Karatina sana. ha? Karatina harĩa cukuru wa Brookfield. O hau barabara-inĩ nĩho tũgakorwo. Tũgakorwo na Kamau wa Ndutu, tũgakorwo na mũtumia wa Mudavadi. Nĩgakorwo na ageni angĩ, tũtwarĩre ciana icio thigũkũ, na nĩgetha onao Christmas rĩ, aciari ao makahota kũmarugĩra cabaci That's very na makahota kũmarugĩra kĩndũ kĩega. Tũmagũrĩre Pampers, tũmagũrĩre indo iria cimateithagĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ndĩronire, Njoroge, mũtũrĩre ũyũ wĩnyihie kũrĩ andũ marĩ thĩna, na wĩrutagĩre na indo ciaku ũgateithia andũ arĩa matehotete. Na tondũ celebrataga birthday yakwa mweri 21 rĩ, December. Dithemba rĩ, ndĩramĩhũthĩra ta kũheana kĩrĩa ingĩkahũthĩra birthday yakwa rĩ, nĩkĩo ngahe ciana icio, onao makahota kũhe Christmas, makũrĩa Christmas, onao makahota gũcerehekea mũthenya ũcio wa Christmas, onao marĩe na mahote na magũkorwo na indo cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. No mwĩkĩre hihi watho mũtaratara-inĩ wa watho, aciari othe kana guardians arĩa othe mena mwana wĩna kana mũndũ wao wĩna wathe akaheagwo a stipend nĩ thirikari, kana akaheo kanyamũ nĩ thirikari tarĩ iheagwo andũ arĩa akũrũ? Rĩire ona county government nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmarĩhĩra NHIF, nĩgetha mwana ũcio rĩrĩa aratwarwo thibitarĩ, tondũ ciana icio itũraga thibitarĩ. Ta rĩu Brian arakomete Kenyatta mĩeri 3, 3 months, maica mao mothe matũraga thibitarĩ, na county governments nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmarĩhĩra NHIF na ikamasupplyagĩra Pampers. Mwana ũcio ndangĩthiĩ kahinda, harĩa aikara noho arĩthiĩ kahinda, na koguo aciari nĩ magiĩkaga mũno. Nĩ ũra imagine kana ge kanini rĩ, ona wĩ wĩra ũtũmagĩrwo ka message ũkerwo Pampers nĩ ciathira, ũkamenya hau gĩkĩngĩ nĩ kĩahiũka, na rĩngĩ ũkũgũra Pampers mwaka ũmwe, mwaka ahote mwana akorwo agimara, no ũyũ agũrĩirwo Pampers mĩaka 20. Koguo mũciari ũyũ agetha gĩa kũrĩa nĩ aretha mbeca cia Pampers, tondũ mwana ũyũ ndangĩtwara kahinda. Koguo nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũrahutirie, na nĩ ndĩreciria ũrĩa ngũthondeka foundation. Income ya mweri ũcio gatuĩka nginya gaka gatingĩraruire. Gatingĩraruire. Makaga gĩthomo. Na actually nĩ ndĩroire kau ke form 3 gathomagĩra kũrĩa Kanjũrĩ, kararĩ na balance ya ciringi 1076. Mũciari ũcio ndangĩona, ndĩrauga nĩ ngũkarĩhĩra. Na nĩgetha kana kau gathome. Ndĩrauga gaka kangĩ nako karaingĩra form 1 nĩ gũgathomithia, na nĩgetha mũciari ũcio agĩthiĩ kwendia gĩtheri rĩ, akamethagĩra mũtu na agethagĩra gaka pampers ategwĩciria ũhoro wa bithi. At least ndĩroya mũrigo ũcio wa bithi nĩgetha ndĩmateithũre mũrigo ũcio mũritũ. Andũ mena thĩna, na tũhoyage Ngai, tũmũcokagĩrie ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie. Koguo Jumatatũ ngakorwo harĩa Karatina na ciana icio, ndinde nacio, tũmagũrĩre gĩa kũrĩa Christmas, tũmateithĩrĩrie na nĩgetha onao marũgie mwaka ta ciana iria ingĩ, tondũ nĩ ciana citũ. Ona no nyende ũndũ ta ũcio replicatwo county iria ingĩ na icigo iria ingĩ cia ũmbunge, atĩ nĩgetha andũ acio nao magĩe na thigũkũ njega, no bado still carie lasting solution, tondũ ningĩ tũtingĩkaga ũndũ ũyũ o mwaka o mwaka. Actually, tondũ tũrĩhagwo tene mweri wa Dithemba rĩ, ndĩradedicatire mũcara wakwa wa December kũrĩ ciana icio tũrĩe nao. Tondũ ciana ciakwa cũcũ eho rĩ, matigũthiĩ na kũu menjerwo ndũma na kũu kĩanda. Niĩ mũcara wakwa rĩ, ndĩradedicatire gwĩ ciana icio 150 cia cerebral palsy cia Mathĩra, ndĩmagũrĩre thigũkũ. Nĩ wega mũno, ndaigua ndanyiha mũno na ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno mũno mũno. Nĩ wahutia ngoro nyingĩ cia andũ. Ona njũ kũrĩ andũ aingĩ maigua ũũ makerehe naigua niĩ ngoka uninvited. Karibu Andũ aingĩ sana. mũno magoka Na hau. Mũndũ ũngĩ ũkahota gũka Jumatatũ, tũgakorwo harĩa Karatina Brookfield, nĩ moke tũteithie ciana icio na ona tũmahe gĩtũmi gĩa gospel mambura maya ma Christmas. Thank you mũno. Reke tũthiĩ ũteti-inĩ ũrĩa wĩkuo wa bũrũri. Very good. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo. He hĩndĩ warĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩtagwo County Assembly Forum. Warĩ kĩkuo? Ndarĩ secretary general. SG wa na nĩ gĩtĩ kĩu ndĩrona gĩikarĩrwo nĩ MCA wa gũkũ Nairobi. Wĩtagwo Chege Mwaura. Chege Mwaura. Nĩ niĩ actually MCA wa mbere gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Tene gĩakoragwo gĩ speaker, ngĩũka ngĩgarũrania, ngiuga ĩko chairman nĩ speaker rĩ, secretary general no nginya akorwo MCA. Na nĩ niĩ MCA wa mbere Kenya gũkorwo ndĩ secretary general wa MCAs othe a Kenya. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo na we ndũrĩ MCA nĩ tondũ rĩrĩ, ambunge acio a county, nĩo MCAs, nĩ matũmĩte marũa kũrĩ inyuĩ kũgerera nginya speaker wa mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, mũthondeke watho gĩkundi kĩu gĩa kana ngwatanĩro ya kana tuge caucus ĩyo ya County Assembly Forum ĩtuĩke watho, ĩtuĩke ngitĩra nĩ kĩwatho. Gũcoke MCAs rĩ, ũguo inyuĩ mũheagwo 40% ya mũcara wa president rĩ, nao maheagwo 40% ya mũcara wa governor. Mau nĩmo maũndũ marĩa marendekithia. MCA nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩrarĩ MCA mĩaka 5. MCA nĩwe ũkoragwo matũũra-inĩ. Ng'ombe yauna kiugũ, MCA. Kwagĩa msiba, MCA. Mũndũ arwara aga tigiti wa gũthiĩ thibitarĩ, MCA. Koguo MCA nĩ mũndũ wa bata na nĩ agĩrĩirwo nake, na MCAs nĩ magĩrĩirwo 20 milioni atwarĩre gavana. Koguo icio nĩ mbeca ciagayo budget-inĩ, atĩ ona MCA angĩgakararia gavana, ona mangĩkaga gũkaiguithania na gavana, mĩrandi ya 20 milioni rĩ, nĩ karutwo ward ĩyo. Ta rĩu nĩ tuonaga rĩngĩ gavana ahĩtia, orio nĩ MCA kĩũria rĩ, akarenga mĩrandi ward ĩyo. No mĩrandi ĩkĩrĩtwo budget-inĩ rĩ, no executive ĩka implement, no minister wa county ũka implement, ti mbeca MCA anengeragwo. Ndũĩ rĩmwe andũ nĩ mataũkagĩrwo atĩ ward fund nĩ MCA ũrĩa ũnengagĩrwo. Aa, MCA athiaga gwake, magaikara thĩ, makabanga mĩrandi ya 20 milioni, magatwara ĩgekwo BQ, ĩgekwo estimates, ĩka implementwo nĩ county executive. Koguo ona ndarĩ kĩndũ agunĩkaga nakĩo we kĩmũhuko? Ah, gũtirĩ kĩndũ agunĩkaga nakĩo, tondũ ona gũtikĩrĩ ti mbeca ahutagia. Kĩrĩa ekaga no gũkorwo atĩ ona mangĩkahĩtania na gavana, mbeca icio nĩ ngitĩre budget-inĩ, no nginya ikarutithio wĩra gwake, tondũ agathiĩ oe barabara, oe maĩ, oe matawa, oe thibitarĩ, atware ciĩkwo BQ, cithondekwo ward yake. Koguo nĩ ndĩra support na nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na atongoria a MCAs na nĩgetha ndĩmateithĩrĩrie tuone ũrĩa watho ũcio ũngĩhetũkio, na nĩgetha o ward, o ward, o ward, akorwo nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, na gavana witũ Mutahi wa Kahiga nĩ akoretwo agĩka ũguo in a gentleman's agreement, ona hatarĩ watho, tũgathiĩ tũka-agree ĩno nĩyo development budget, we ciaku nĩ ici cia gwĩka flagship project citũ, nacio twĩ MCAs rĩ, nĩ ici cia gwĩka mĩrandi ya ward. No ti mbeca tũneagwo, nĩ mbeca twagaya budget-inĩ, twauga ici 20 milioni 20 20 rĩ, igathiĩ o ward, o ward, o ward. Koguo niĩ nĩ mĩrandi ndĩroyaga Konyo, ngatwarĩra gavana aka implement Konyo. Koguo gũtirĩ mbeca MCA anengeragwo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩ national kana maũndũ me national nĩ ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Nĩ kũrarĩ na task force ĩrathondeketwo nĩ president, na task force ĩyo maũndũ mamwe marendekithirie rĩ no maragia arimũ, no harĩa haragia arimũ mũno na tiga arimũ ene macukuru nĩ ũhoro wa thukuru cia boarding cia primary. Gwagĩtuĩka ta rĩu nĩ Nyĩrĩ nĩ kũhingwo kana gwaku Mathĩra nĩ kũrĩ thukuru nyingĩ mũno cia boarding cia primary, nĩ kũhingwo ikũhingwo kana gũgũthiĩ atĩa? Nĩ tũraregana na ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ aciari aingĩ nĩ hustlers. Rĩrĩa gwatuĩka gũtigũkorwo na aciari na cukuru cia boarding rĩ, harĩa aciari marahinyĩrĩrĩka, kũrĩa aciari mokagĩra tene magathiĩ kũhacwo, rĩngĩ mũciari agathiĩ Uganda kũgĩra indo cia kwendia, agacoka thutha wa thikũ 3. Koguo mũciari ũyũ onaga nĩgetha ahote kũhũra biacara, ahote gũthomithia twana twakwa rĩ, reke ndware kana gaka gakwa boarding nĩgetha ge cukuru rĩ, na niĩ ngahota kũgiginya na bũrũri ũyũ, ngathiĩ kũna ngathiĩ kũna ngagĩra meroni cia kwendia. Mũtumia ũcio ũkarora akona ndakorwo na kana ke ndĩrĩ ndihota gũgatungata ta ke boarding, koguo reke ndĩgatware boarding nĩgetha na niĩ hote gũkorwo na mathaa maingĩ ma kũha Ma kũhustle. Atĩ ona ndathiĩ kũgĩra melon. Ta rĩu he mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Karo wendagia melon harĩa Karatina. Kwĩ hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ ũtukũ, aranjĩra arĩo Mĩrũ kũgĩra melon, koguo egũcoka ũtukũ. Ciana ciake ciĩ boarding rĩ, e comfortable tondũ ciĩ cukuru, no korwo ciĩ mũciĩ rĩ, ndangĩhota gũtukĩrĩrwo, na nĩkĩo aciari aingĩ monaga reke ndware mwana wakwa boarding nĩgetha ahote kũgiginyana. Koguo ũhoro ũcio tũtiraiguithania mũno na nĩ tũgũkĩũrora. Nĩ Belio Kipsang na nĩ wa thirikari yanyu ya Kenya Kwanza. Ah, Hau ndũĩ gegũthiĩ nao atĩa? Andũ aya twarehe thirikari nĩ maragia mũno, mũndũ akenda kwaria tu atambũrĩke no ndarorete implications. Ningĩ andũ aya maikaraga Nairobi matathiaga macinani rĩ, matiũĩ maũndũ marĩa andũ aitũ mathiaga namo. Koguo no tũkũgaide Berio na nĩgetha tũmwĩre andũ aitũ rĩ marauga ona ningĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩhetũkio tũtekĩte public participation. Koguo Na mwarimũ ta Jago ndakamake tondũ thukuru yake nĩ boarding primary. Ĩ Na nĩ ya ndakamake. thirikari, na nĩ ya thirikari. Ona ũhoro ũyũ wa CBC no maramakĩtio na tũrathondeka ithuĩ wĩra witũ tondũ tũthikagĩrĩria mũingĩ rĩ, ithuĩ tũroraga tũkangiri na mũingĩ, tũkona haha nĩ hega, ĩ haha nĩ tũrũnge, tũkarũnga maũndũ nĩgetha mũciari ndakahinyĩrĩrĩke. Ta rĩu ũhoro ũyũ wa CBC ũguo kũrerĩtwo kana ga class 6 gathiĩ getherwo cukuru, akorwo nĩ kana ka Nyĩrĩ gekĩrwo getherwo cukuru na gũkũ Kapsabet, ona mũciari agĩe gatigano ekũigua hena kaũndũ na tũrathondeka. Koguo wĩra witũ nĩ gũthondeka nĩgetha tũthondeke policies, thirikari ĩrute wĩra wega nake mũciari ndagakĩhinyĩrĩrio mũno. Koguo ona macukuru maya ma boarding matikamake, nĩ tũgũthondeka, nĩ tũkũrora. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrahutia bũrũri na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC commissioners arĩa ana. Atatũ nĩ marĩkĩtie gũtiga wĩra, koguo ũmwe nowe ũtatigĩtie gwĩtwo Cherop Masite. Masit. Mwĩ ta mbunge nĩ nyumo nĩ kwarĩ na kamĩtĩ ya mbunge yathondeketwo ĩrĩa ya JLAC gũtigĩrĩra nĩ ĩkũmarora na ĩkĩrecommend gũthondekwo tribunal. Hihi woni waku wĩ ta mũmbunge na makĩria going forward, tondũ IEBC no nginya tũkorwo nayo na nona aya atatũ, arĩa atatũ harĩa atatũ chairman na arĩa erĩ nĩ maratiga wĩra nĩ ũndũ wa kũritaya, Nĩ ũndũ wa na term aya yao nĩ atatũ nĩ ĩrathira. matiga wĩra, nĩwona kũrĩ na maũndũ maingĩ Ngwĩre Njoroge, Yes. 9 wa kanana rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũngĩahĩire, nĩ ũngĩahĩire ũthire na ũngĩacinithirio nĩ commissioners acio ana, the Cherera Four. Bũrũri ũyũ nĩ ũngĩahĩire, na koguo kĩrĩa tũraugire rĩ, sawa, ithuĩ tũrauga mwĩna mahĩtia tondũ nĩ mwendete gũcina bũrũri ũyũ. Reke tũthondeke kamĩtĩ ĩkĩrore maũndũ macio. Thĩna wĩha ino nĩ kamĩtĩ twathondeka ya tribunal, na ũcio nĩ tũhetwo hinya ũcio nĩ watho thĩinĩ wa mbunge. Reke tũthondeke kamĩtĩ ĩyo ya tribunal ĩ, ĩrore nĩkĩ gwathiaga na mbere. Ũguo noguo kũrathiĩ rĩu, ũrona makĩrũgarũga gũkũ makiuga anga nĩtũraingĩrĩrwo kĩ. Akorwo ndũrĩ na mahĩtia ndũgũgĩthiĩ hau wĩyarie. Akorwo wĩna mahĩtia rĩ, tũtigũkĩrora na watho nĩ clear ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo akorwo wĩna mahĩtia, tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ akorwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya IEBC ĩkorwo ĩ bipartisan. No nginya makorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo ũyũ nĩwe wacinda, tangathai ũcio mwe hamwe, no ti gũkorwo na amwe maraigwo mũkawa marĩage tũmandathi tũtũ tũigana ũũ no ũrĩire thate nĩgetha ũhũne, ũũ tũrugagwo mĩkawa-inĩ. Kamũnjuga kaimaga merĩ. Ĩ kamwe ona andũ aya mĩkawa nao ndiũĩ ũrĩa mako kandathi kaigana ũũ handũ ũkĩruga indathi inene ta rĩrĩa rĩa karati na mũndũ arĩe rĩmwe ahũne. Anyway, andũ acio rĩ, to maigĩtwo mũkawa rĩ, maheagwo instructions ũrĩa megwĩkwo rĩ, na nĩkĩo amwe mararesignire. Masiti arauga ndekũ resign, na ndaigua mũthĩ akiuga ena bombshell nĩ athiĩ hau tribunal. Macunguthwo marorwo maũndũ marĩa mekire. To maũndũ marĩa mekire Njoroge hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano nĩ maũndũ maritũ mangĩacinire bũrũri ũyũ. Asante. Haya, nĩ wega nĩ gũtarĩria kĩu wega. Hena ũndũ ũngĩ wĩgiĩ nĩ mũrendekithia gũkorwo na, kana kũringana na president, nĩ mũrĩ andũ a Kenya Kwanza, nĩ mũrendekithia gũkorwo na obici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. You know, rĩrĩa twarĩ Bomas, na nĩ ũkũririkana mũthenya ũcio nĩrĩo president, the now president, Hĩndĩ ya arĩ- DP. DP, mũthenya ũrĩa ekirwo matharau mũno twĩ Bomas, arũgamire akĩmoria atĩrĩrĩ, agĩtarĩria points iria ciarĩ BBI-inĩ, akĩmoria kĩũria gĩkĩ kĩa atĩ ũrĩa wahotana ndanakorwo nĩwe wĩna bũrũri wothe rĩ, aya angĩ nao tũracindanaga nao rĩ, megũkorwo ha? Ĩto koguo atĩ BBI ĩrathondekwo kĩrĩa metaga gũ prevent winner take all. Akĩmoria aya angĩ nao rĩ, what happens with akina Musalia? Hĩndĩ ĩyo Musalia nĩ mwena ũrĩa, and I'm quoting him ũrĩa augire, what happens with akina Musalia na hawa wengine? Kĩrĩa tũreka rĩ, ithuĩ thirikari ya Kenya Kwanza tũrĩ andũ very responsible, na tũrenda, tũtirenda gũkorwo atĩ koigi ũterwo, nĩ tũrenda ona ithuĩ tũrorwo. Akorwo nĩ opposition ĩgakoragwo ĩkĩrora ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra, akorwo nĩ mũtongoria wa opposition. Na nĩkĩo president araugire atĩrĩrĩ, handũ anegenagĩre na gũkũ barabara rĩ, handũ anegenagĩre na gũkũ reri igũrũ rĩ, ndakorwo na kaobici handũ hena tũtĩ twĩrĩ na gacuturu na kametha na kabirika, agathiĩ hau akarĩria maũndũ macio aragia makũrora thirikari. Handũ ha kumĩra. Handũ ha kumĩra na gũkũ arathiĩ gwĩka maandamano rĩ, akoragwo na andũ 16, akauga nĩ maandamano, na nĩ andũ 16 macemania hau mauga nĩ maandamano. Ndakorwo na kaobici hau ĩ, agathiĩ akarĩria hau. Na obici ĩno ndĩrathondekerwo Raila Odinga. You know, Raila Odinga will is there tomorrow, no korwo tiwe ũgakorwo wĩ opposition leader. Nĩ obici ya opposition leader o ũrĩa ũgakorwo kuo agathiĩ hau akarĩria maũndũ marĩa arenda kuga, andũ ha gũthiĩ na gũkũ bara thumbũrage ciana citũ igĩka kĩgeranio. Haya, ũndũ ũngĩ wĩ national nĩ ũhoro wa na ũhoro nĩ ũraringithagia gũka kĩriga nĩ ũrĩa nĩkĩ kĩratũma maabithaa ma thirikari na nĩ wakorwo wagweta na wagweta ũhoro ũcio makaiga ũndũ na ũyũ ũngĩ tiguo arauga, kana ũkona minister aiga ũũ, PS aiga ũũ, minister aiga ũũ, PS ũguo. Maũndũ macio nĩ mũrarĩrĩria hihi na mũkarĩria atongoria anyu? Ti mũno, ti maingĩ. Nĩ you know, thirikari ĩgĩcetwo nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ. Andũ aingĩ nĩ ageni moka mena me hyped up, mũndũ nĩ arenda kwaria, no ona ndege ĩgĩtua rĩ, nĩ gũkoragwo na inegene. Thirikari nĩ hĩndĩ ĩracetwo, koguo rĩu nĩ gũgũkorwo na gũcokanĩrĩra, no thirikari nĩ njega, nĩ ĩraruta wĩra wega ĩtongoretio nĩ president, koguo gũtirĩ na gathĩna. Na DP Rigiji? Mũtongoria witũ wa kũrĩa kĩrĩma. Rĩu tiwe ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ president akĩrĩ nja, ngwĩciria aracoka rũciũ. Na thirikari nĩ njega. Rĩrĩa president atarĩ kuo, deputy akarũgamĩrĩra, na deputy nĩ ahete president gĩtĩo, nake president nĩ ahete deputy gĩtĩo, na bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, nĩ mararanĩria, na tũkũhũpu atĩ ũrĩa twaugire nĩ tũgũthondeka economy ya bũrũri ũyũ rĩ, that is the first priority thikũ tũgwĩka. Ici 100 ũtarĩtie thirikari ĩyo ya Kenya Kwanza? Na nĩ tũgeretie, na nĩ twakorire bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, na mwĩroreri nĩ oĩ atĩ twakorire mathĩna, tũgĩkora bũrũri ũtarĩ ona kĩ. Nginya mbea iria ciaikaraga kũrĩa treasury rĩ, kũu mbeca-inĩ rĩ, nĩ ciorire, tondũ gũtiakorire ona kĩ. No tũtirenda tũgĩkorwo atĩ hĩndĩ ciothe no kũina twakorire gũtarĩ mbeca. Nĩ tũigĩte mĩkakati rĩu ĩrĩa nĩgetha tũhote gũthondeka economy ya bũrũri ũyũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ ũrĩa twakorire kwaheanagwo subsidy o thutha wa mĩeri 2, birioni 7 ikarutwo cia kũheana subsidy ya mũtu. No nyende andũ a Mathĩra makwandĩkĩre hau kana nĩ monire mũtu ũrĩa weragwo wa ciringi 100. Birioni 7 nĩ ciarekagĩrĩrio nĩgetha andũ magĩe mũtu wa 100, no ũndũ wonekire. Koguo kĩrĩa twekire, twaugire handũ ha kwananga mbeca cia mũingĩ rĩ, reke tũgũithie bei ya bataraitha kuma 7,000 nginya 3,500, na tũracira ũrĩa bei ĩyo ĩgũikũrũka nginya 2,500, na nĩgetha tũkorwo na long lasting solution, andũ mahote kũrĩma andũ ha gwetagĩrĩra irio cia msaada rĩ, tũmahe bataraitha ya raithi na nĩgetha andũ mahote kũrĩma. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ kũhe andũ maĩ, tondũ wamahe bataraitha ũkorwo ũkĩ make sure andũ mena maĩ ma kũrĩma. Na nĩkĩo ũraiguire president akiuga damu 100 nĩ igwakwo na nĩgetha andũ makorwo na maĩ ma kũrĩma. Wahe andũ maĩ ma kũrĩma na kũrĩa gwitũ Mathĩra rĩ, no mahe bataraitha ya raithi, andũ megũikĩra mũgũnda. Njoroge na andũ aitũ nĩ marĩ kĩo. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ andũ mekĩo. Koguo ũhoro ũcio nĩ tũrarorwa nĩgetha tũtikahũthĩre mbeca cia mũingĩ ũru atĩ kũheana subsidy na mũtu ũcio waigana ndũrakinya, tũheane maĩ ma kũrĩma na fertilizer andũ maingĩre mũgũnda. Reke ndikie maũndũ ma national nĩgetha tũgĩcokererie tũcokererie na maũndũ ma kũrĩa gwaku kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Nĩndamenya andũ aku nĩ megũkorwo magĩkũria ciũria. Na wa mũico, nĩ tũracenjia policy tũkaima east tũgathiĩ west, twĩta Kenya kana mwĩta Kenya Kwanza, nĩ mũracenjia policy kana mũkenda gũcoka mũno America na Ngeretha kana mabũrũri ma west as opposed to China, Turkey na mabũrũri marĩa me mwena ũcio? Kenya ĩnyitanagĩra na mabũrũri mothe kana na continent ciothe wega, na koguo tũrenda kũrutithania wĩra na andũ othe east kũrĩa China, turutithanie wĩra nao, na west the same, America onao turutithanie. Tũrenda gũ create more ties, tutikarirae hau kabere tũrarirayaga mũno na China, nĩo maraihũrĩte gũkũ, no rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na othe, akorwo nĩ donor funding tũkaheagwo nĩ othe, akorwo nĩ ũhoro wa investors tukorwo tũkĩruta investors China, as the same tukorwo tũkĩruta investors mwena wa west. Nĩ wega mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Mathĩra, mũmbunge wa Mathĩra etagwo Eric Wamũmbi, na tũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni nyanjeru kũndũmĩra, makĩria we mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra, nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. I can't believe it. Yani nyũmba ĩno yothe nĩ yakwa. Oh yes, for you and my baby. Nĩkĩ ũranegenia mwana wakwa? Arĩria mwana waku nĩ aranana. Nĩkĩ eka? Ndakwĩrire ũnjĩrage maũndũ mothe. Sorry. Na Jomo ũrabanga gũthama nĩkĩ na ndũnjĩrĩte? Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil produced quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. 3, 2, 1. Hihi wĩbangĩte atĩa mahinda-inĩ maya ma mambura? Merry Christmas! Reke tũkũige mũbango-inĩ mũkinyanĩru. Mahuti harĩa ho. Tũkũharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tũkaruga irio bacĩrĩre. Tũgereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthiguiti. Rwĩmbo rũcamu. Mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba ya oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukienda rwimbo rũrũ tasikiza tune yaku, hihinya star 811 star 402 hash. Sikiza na Inoro TV. Nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio tũkĩrora ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na nĩ gũcokeria twacokereria twĩna mheshimiwa Eric wa Mũmbi, nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathĩra, na Mathĩra agĩkorwo mũikari wa Mathĩra, ndũmĩra kĩũria o gĩothe. No he mũndũ wamba gũkenio nĩ mĩario ĩrĩa twaria tũkĩanjĩrĩria, mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi, na njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mweka wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwagweta ũhoro wa njĩtagwo Jane kuma Nyĩrĩ, nĩ aranjĩra nĩ twacemanĩtie kũu mwena ũcio, no aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũthikĩrĩria waku wa Inooro rũcinĩ, njikaraga kaingĩ nyũmba nĩ ũndũ ndĩna mwana wakwa wĩna wathe. Today's visitor Eric wa Mũmbi nĩ atũteithia mũno mũno mũno, nĩ aria maũndũ marĩa ithuĩ tũragerera twĩna ciana ici ciĩna mawathe. Ngai akũrathime, nĩguo aciandĩka. Acoka aiga atĩrĩrĩ, lucky for me ndĩna andũ maheaga ũteithio, no rĩu kwĩ mũndũ ũtarĩ na andũ kũrĩ mamũheaga mũndũ ũteithio. ũtonaga ũteithio. Na thĩinĩ wa social protection, thĩinĩ wa thirikari nene rĩ, ona tũgĩteithagia andũ aya akũrũ rĩ, tũkĩgayaga mbeca cia akũrũ rĩ, no ngũrora ũrĩa ingĩingĩria andũ aya mena ciana ikoragwo na mawathe, onao magateithagio, makaheagwo kĩndũ thutha wa mweri. Na nĩgetha onao makahota gũtangĩra kana kũrora ciana ciao. O kũrĩ andũ mena thĩna, Njoroge. Kũrĩ andũ mena thĩna, mwana ũcio ndũngĩmũtiga, ndũngĩthiĩ kĩbarũa, mena thĩna. Na to kũmũikaria, ena special need. Na special Ĩ tondũ needs. angĩkorwo nĩ aragũrĩrwo diaper o Nĩagũrĩrwo mũthenya diaper, rĩ. Nĩ waheirwo irio na gĩciko, koguo ndũngĩmũtiga ũthiĩ, koguo no ngũrora ũrĩa ngũingĩria kaũndũ ka andũ acio mangĩteithagio. Nĩ wega mũno. He kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda ndũmĩtwo nĩ andũ megwĩtwo rĩrĩ, andũ megwĩtwo arimũ arĩa maritaire 1997 nginya 2007. Arĩa maritaire rĩ, nĩ merirwo nĩ mekũheo mbeca icio cia pension, na ici nĩ ngwenda ũkinyĩrie mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Arimũ acio matirĩ marĩhwo mbeca ciao, arimũ acio kwanja arĩa maritaire 2003 nginya 2007. 2007. Matũrĩte na amwe rĩu nĩ akũrũ. Ũngĩtuĩria mwarimũ aritaĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, na aritaire rĩngĩ na 60 kana 65 rĩ, ũngĩmuongerera mĩaka hakuhĩ 20, erorete 80, aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra. Nĩ maragirĩka mũno. Ndĩramũtwarĩra maũndũ merĩ, maũndũ macio ma arutani acio, tondũ matiheirwo kĩndũ na matiheagwo mbeca icio cia pension. Ũkona mwarimũ arutire wĩra, no gũtirĩ kĩndũ onaga, na andũ acio makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩratwarĩra mũnene. Na ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ njamba citũ iria ciarũĩire wĩyathi. Nawe tondũ nĩ mwana wa Mau Mau rĩ, andũ aitũ arĩa marũĩire wĩyathi rĩ, atigirwo matarĩ kĩndũ, magatiga ciana ciao itarĩ igai. Koguo rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, ndĩramerire nĩ ngũthondeka gĩikaro na mũnene, na nĩgetha moke maranĩrie, na nĩgetha onao makorwo na ng'ũndũ magatigĩra ciana ciao, tondũ andũ acio nĩo mathire gĩthaka makĩrũĩrĩra wĩyathi ũrĩa twĩenjoaga mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩndũ ndĩrorio kĩngĩ: ask the member of parliament about the token for elders, andũ arĩa akũrũ. Amwe ti andĩkithie, amwe citiũkaga nĩ gũkoretwo na kuma thĩna. July. Nĩ gũkoretwo na thĩna, na nĩ ngoretwo ũronaga magĩtũmwo gwa chifu, anga matware kĩbandĩ, anga gwa DC, anga kwao, na magathumbũrwo mũno. Na rĩrĩa twekaga siasa nĩ twamerĩire nĩ tũga streamline ũhoro ũcio, na nĩgetha tũthondeke system ta ya kũrĩa Amerika, ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Mũndũ akinyia mĩaka ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo kĩgĩna rĩ, ĩingĩragio system-inĩ automatically. No kĩbandĩ ũthiaga ũkonania nĩ wakinyia mĩaka, ũkaingĩrio system-inĩ, ũkanjia kũingĩra, kwamũkĩra mbeca. Na koguo nĩ hĩndĩ tũrebanga nĩgetha twakorire bũrũri ũthogothanĩte, nĩ tũrebanga nĩgetha andũ acio akũrũ nao tũgĩthondeke system yao ĩrĩa wakinyia mĩaka 70 no kĩbandĩ ũrĩtwaragwo ũgekĩrwo system-inĩ, ũkanjia kwamũkĩra mbeca. Asante. Ndathi gwaku rĩu. Tũthiĩ Mathĩra. Kũrĩa Mathĩra. Tũthiĩ Mathĩra. Nderwo atĩrĩrĩ, Mathĩra kwĩna thĩna wa mũrimũ wa nerves, na nĩ mũrimũ wĩna ruo mũno, na nĩ arĩrĩrio ũrĩa thibitarĩ cia thirikari ikoragwo na ndawa na cia nerves, tondũ cia nerves, tondũ ciĩ goro mũno na mũndũ nĩ arĩmagĩrwo nĩ kũgũra. Nĩ ũhoro wa ma. Actually, ndiũĩ ũcio nĩ wa kũria kĩũria kĩu. Ndanandĩka rĩtwa rĩake. Na nĩ ma nĩ ngoretwo na arwaru atatũ arĩa njũĩ, arĩa ngoretwo ngĩteithia mena mũrimũ wa nerves, matangĩhota gũthiĩ. Ũmwe nĩ mũrata witũ wĩtagwo Karo Njango wa harĩa Karatina, arandekeirwo ndawa cia 1 mirioni cia kũnyua mĩeri 2. Tũrabindirwo twĩke harambĩ na deputy president nĩ atũteithirie mũno. Na rĩu Karo nĩ arathiĩ wega, rĩu nĩ ararikaba, ona nĩ araumire thibitarĩ, rĩu nĩ ararikaba. Ndĩna mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Wacira, ndoĩkaine mũno, Shabik nire mũno. Rĩu ngwĩciria mũno, rĩu ngwĩciria kaũndũ gaka gakorwo kwa surgery nĩ ihĩndĩ arerirwo rĩ interfere na nerves, kana nerves igakomanĩra magũrũ makaga hinya, na no tũgũkĩmũteithia. Haya. Haya, nĩ ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, gwitũ kĩa njogu maĩ tũkagĩa rĩ? Kĩa njogu nĩ wahona? Very good. Kĩa njogu ĩ ward ya Kĩrĩmũkũyũ. Twĩna mũradi wĩtagwo Sagana Water Restoration Project. Mũradi ũcio wambĩrĩirio nĩ deputy president e mũmbunge wa Mathĩra. No tuoka siasa rĩ, mũradi ũcio ũkĩrũgamio twandikĩrĩa Mwena ũrĩa mũrũgamo ũrĩa mwena ũrĩa twarĩ ũkĩrũgamio, na nĩ wambĩrĩirie mũradi ũcio gwakwo. Mũradi ũcio waheaga rũgũrũ, Kĩrĩmũkũyũ, Kĩrĩmũkũyũ, kĩa njogu rĩu ĩ Kĩrĩmũkũyũ na Konyũ maĩ ma kũrĩma, no ũkĩrũgamio mũradi ũcio. Nĩ ndĩrathire ndĩraria na president rĩrĩa arokĩte Nyĩrĩ, nĩndamwĩrire mũradi ũcio twarũgamĩirio tondũ nĩ twagũsupportire, na rĩrĩa aranjĩtĩte State House tũrarĩkanĩra nĩ tũgũcokia mbeca icio budget-inĩ, na nĩgetha rũgũrũ na kĩrĩ gũcokia mbeca icio budget-inĩ, na nĩgetha rũgũrũ na Kĩrĩmũkũyũ na Konyũ magĩe maĩ ma kũrĩma, na nĩgetha andũ acio tũtikamahe rĩngĩ irio cia msaada, tũmahe maĩ ma kũrĩma na nĩgetha maingĩre mũgũnda marĩ. Andũ acio nĩ marĩ kĩo. Koguo maũndũ macio ma maĩ nĩ ndindĩkĩte, tũgaikara thĩ na president na deputy president, na nĩgetha tũcokie mbeca mũradi-inĩ ũcio, tondũ ndũkĩrĩ wa kanjũ ũrĩ oho, no contractor tũgũcokeria mbeca na nĩgetha athiĩ atindĩke mũradi na matangi nĩ make kũrĩa Nyana, matangi nĩ make tũmũtũmũ, na nĩgetha andũ aitũ tũmahe maĩ ma kũrĩma. Haya, hena highway ndĩrerwo atĩ ĩtagwo Ihũa Gĩkagoci. Ĩtagwo Jambo Kagoci. Nĩ barabara ya rami ĩrakwo, nĩ kũrikapetwo ĩrarikapetwo, yanjĩrĩirie. Contractor ũcio nĩ ndĩramwĩtire tondũ nĩ aregucagia, na ndĩramwĩra ithuĩ Mathĩra rĩ, tugaga mapema ndio best. Twendaga kũruta wĩra tene. Mapema ndio best. Ndĩramwĩtire, ndĩramwĩra nĩ aregucia, na rĩu ndĩrahetũkĩire harĩa Ihwagi ira. Rĩmwe nĩ nyihaga, rĩmwe ĩgoka, koguo nĩ ndĩikiraga ngĩmenyithagia andũ akwa rĩrĩa bataraitha yoka. Hena kĩndũ kĩngĩ no gĩkĩ ti gĩa gwaku Mathĩra, nĩ gĩa kũndũ kũgũtiganĩte, na tondũ andũ nĩ moĩ nĩ waragia na mheshimiwa deputy president, atĩ ũmwĩre andũ arĩa marutaga wĩra wa Uber, andũ matereba ma Uber, nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ marathĩnio mũno nĩ borithi. Nĩ tuonaga ũhoro ũcio makĩthĩnio mũno matũra-inĩ. Ona magakorwo rĩngĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na policy ya kũmagitĩra, tondũ ona nginya mbeca iria mathondekaga no mbeca nini, na koguo no nyende meyũmbe, mathondeke mateta mao, no ndĩmateithie, ndĩmatwarĩre mateta mao marĩa mekwenda mahingĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ ndona tũbarabara na ndĩrerwo deputy nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, koguo nawe wĩna iratũ nene mũno cia kũihũria. Mũno arutĩte wĩra. Niĩ iratũ iria ndĩrekĩra rĩ nĩ nene, no so far so good. Ndĩna macukuru mana so far ndĩraka. Actually, no niĩ mũmbunge wa mbere wambĩrĩirie wĩra, tondũ na niĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa ndĩreka. Ĩ mũmbunge mwerũ, aya angĩ nĩ hĩndĩ maracetwo gũthondeka kamĩtĩ, no niĩ tondũ ndamenya ũrĩa kũrathiĩ, ndambĩrĩirie maũndũ maya tene. Already kwĩ macukuru mana ndĩrambĩrĩirie na nĩ marathiĩ na mbere. Cukuru wa harĩa Kabiro-inĩ wa secondary, cukuru ũcio nĩ boarding, na andũ a itũra rĩu gũtirĩ cukuru wa day, koguo ciana cia day ithiaga kũraihu mũno. Ndĩraikara thĩ na cukuru, ndĩramera tondũ nĩ boarding rĩ, nĩ ngũthondeka wing ya day school, na nĩgetha ciana cia itũra rĩrĩ itikage gũthiĩ kũraihu ũtukũ, cigokaga igathomera cukuru ũrĩkũ. Ũcio. Koguo cukuru wa Kabiro-inĩ secondary nĩ ndĩraka irathi inya, na already nĩ hĩndĩ irarubwo, na nĩgetha ciana cia itũra rĩu, handũ ha gũthiaga kũrĩa Gĩtũndũtĩ, magathiaga Kabiro-inĩ na makainũka. Cukuru wa Ndima-inĩ, nĩ ndĩraka administration block. Bara icio nĩ ngũkorwo ngĩciaka, bara icio nĩ ngũkorwo ngĩciaka January. Matũra mai yũkaine na gĩthomo, nĩ tũgũcokia riri wa Mathĩra ma tene. Ĩni harĩa mũnene arendaga kũmĩcokia Mathĩra ma gĩthomo rĩ, toho ndĩrakĩingĩrĩire, na nĩ arakĩte cukuru citũ ciothe 75. Gũtirĩ cukuru wa primary ũtarĩ na tiles, ũtarĩ mũthondeke wega ũkahakwo. Na nĩwĩ nĩkĩ? Environment ĩrĩa mwana arathomera rĩ, nĩ mataga mũno makĩria, nĩ mataga mũno makĩria. Mwana agĩthoma kĩrathi kĩraura rĩ, gĩthomo gĩtingĩingĩra, kana kĩrathi arahuria rũkũngũ, gĩthomo ndangĩthikĩrĩria mwarimũ. Mũnene arathondekire, mũmbunge wa Mathĩra, cukuru ciothe 75, araciĩkĩra tiles, aracihaka rangi wega, araciĩkĩra icicio, mwana agathomaga comfortable. Na niĩ ndĩrenda gwaka cukuru ciothe cia day secondary schools. Icio nĩcio ngwambĩrĩria nacio, ndĩciake wega, ndĩciakĩre laboratory njega, ndĩciakĩre library njega, ndĩciĩkĩre tiles, ndĩcithondeke wega, ndĩciĩkĩre icicio iria ikuĩte, nĩgetha ciana citũ cia day school rĩ, ciana cia itonga igĩthomera cukuru ici njega rĩ, ona mwana wa mũthĩni ũrĩa ũrathoma cukuru wa day agathomaga cukuru mwega. Na nĩkĩo ndĩrekire atĩrĩrĩ, cukuru citũ, ciana citũ ciothe igĩka kĩgeranio kĩa class 6, grade 6 na class 8. Ciana cirĩaga ranji cukuru nĩ ũndũ wa kũgiria mwana ndakainũke, na koguo aciari nĩo meragwo marute mbeca magũrĩre ciana ranji mũciĩ ũcio wa gwĩka kĩgeranio. Niĩ ndarora ndĩrona aciari akwa nĩ ahinyĩrĩrĩku na gũtirĩ na mbeca, na tondũ ndĩ kana ga single mother na nderetwo na thĩna rĩ, kanyamũ niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ rĩmaga tũgũkũ na tũkũrwe, na koguo no ngĩthondekaga kanyamũ. Ndĩrarĩhĩire ciana ciakwa ciothe cia grade 6 na class 8 ranji. Gũtirĩ mũciari ona ũmwe wa Mathĩra ũrarutire mbeca cia ranji. Ciana ciothe 5800 iria irekaga kĩgeranio gĩa kĩa grade KPSC 6 ndakĩona. Kandi magakena, niĩ ngatuĩka demotivated. Koguo ona ngĩthiĩ gwĩka kĩgeranio ndĩrerwo kaĩ gũtarĩ nginya Kwanja mũnya aniko. twĩcirĩtie success card nĩguo kũhĩtũka. Yes, kaĩ gũtarĩ nginya aniko ũngĩndũmĩire ga success ga kandi ga 10, ngakorwo ndĩ motivated, ndĩ demotivated. Ona ngĩka kĩgeranio kĩu rĩ, ndirĩ na gĩkeno. No Ngai watũmire ũhĩtũke. No Ngai watũmire hĩtũke. Koguo ndĩrauga ngũiganania ciana ciothe cia Mathĩra, kana wĩ private, kana nĩ form 4, kana nĩ grade 6, kana nĩ grade 8, ndĩraciganania ciothe, ndĩratuĩka aniko wao. Ndĩracitũmĩra success card na ka message special ga kũmera niĩ ndĩ mwana wa single mother na nĩ niĩ mũmbunge ũmũthĩ na nderetwo na thĩna. Onawe weka kĩgeranio na ũhetũke, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũgatuĩka mũndũ mwega thĩinĩ wa community. Haya, kĩa mũico nderwo ngwĩre atĩrĩ, nĩ andũ a Nyĩrĩ, tondũ nĩ mwaragia na deputy president wega rĩ, barabara ĩrĩa ndĩgakinye marũa yambatio nginya harĩa Nyĩrĩ Twerire town. Nĩ nderire hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga State House, nĩ twerire president atĩ barabara ĩyo yakinya marũa rĩ, Nyĩrĩ taũni nĩ gũthira, tondũ plan nĩ ĩkinye marũa in future, ĩkambĩrĩria marũa ĩthiĩte na nyukie. No tũragarũra, turauga bara ĩyo no nginya yume marũa, ĩyo nĩ dual carriage, ĩthiĩ Nyĩrĩ taũni, yume Nyĩrĩ taũni ĩikũrũkĩre Kĩganjo, yumĩrĩre o harĩa Chaka, ĩ dual carriage, nĩgetha Nyĩrĩ taũni ndĩgathire. Andũ a Kĩricho na harĩa matikũnegena nao. Ĩhĩ, ndĩgagĩcoka ĩkĩnyitane. Yathiĩ yauma marũa ĩthiĩ Nyĩrĩ taũni rĩ, yakinya Caka, yakinya Chaka rĩ, ndĩgagĩcoka ikũrũke ĩnyitane haha, nĩgetha akorwo ũrathiĩ na Nyanyuki ndũrenda kũingĩra Nyĩrĩ taũni, no nginya ĩthiĩ Nyĩrĩ taũni, nĩgetha Nyĩrĩ taũni ndĩgathire. Na nĩgetha akorwo ũgũthiaga ũguo, no nginya ũhetũkĩre Nyĩrĩ, ũgũre kanyamũ Nyĩrĩ, ũnyue kanyamũ, ũrĩe kanyama, nĩgetha economy ya Nyĩrĩ ĩkĩagĩre. Haya, basarĩ nĩ indo nĩ igũka, basarĩ cia mũndũ wa Mathĩra, basarĩ? Tũtirĩ tũraheo mbeca cia CDF, nĩ gũkoretwo na ngucanio, mbeca itirĩ iraigana. No nĩ twarĩkanĩire na president mbere ya January, tũtaingĩrĩte January, nĩgetha tũhote gũcokia ciana cukuru, mbeca cia CDF nĩ igũkorwo cingĩrĩte, na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Mathĩra. Niĩ ndĩrarĩ MCA, koguo nĩ njũĩ ũrĩa basarĩ, gũtirĩ basarĩ ya DMCA ĩrĩa yaheanwo ya wodi itarĩ hau, ngoragwo hau. Thank you. Na koguo January nĩ ngũkorwo mbeca icio ciaingĩra, ngũkorwo Mathĩra, na nĩgetha tũteithie ciana cicoke cukuru. Wateithĩrĩria mũciari na 5,000 kana 6 rĩ, nake agetha 3 rĩ, mwana agacoka cukuru, to tũrathiĩ. Rĩu rĩ, ndenda wendere andũ a kũrĩa Mathĩra na mwaka mwerũ nĩkĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya watho hihi mwĩnayo ya naihenya, nĩgetha tũcoke wendere amwe andĩki amwe andũ a kũrĩa Mathĩra mahinda mega ma thigũkũ, tondũ tũrorete kũhinga. Njoe kanya gaka njokeria andũ othe a Mathĩra ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio maheire na makĩnjĩra iratũ icio no nginya njiganĩre na ngeretie ĩ ũĩ ndĩtungumanĩtie kũrĩa Mathĩra nginya nĩ maranjiguĩra tha tondũ Na nĩ ũndũ ũrĩa bani Rigiji akĩruta wĩra Mathĩra ndonekaga akĩruta, no wĩra nĩ wonekaga. Wĩra wake wĩra wake Arigagwo nginya arutire rĩ. Wĩra wake ona ndiũĩ kana no nginyie nuthu, no nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia. Mĩaka ĩno 5 nyambe ndute na njikaranie nao na Tondũ ngamathikagĩrĩria. Ndĩrona ciũria he mũndũ ndĩramenya. Na ngamenyihagĩria. Koguo ndĩmendithĩrie, ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio maheire, na ndĩmendithĩrie thigũkũ njega. Wakorwo na rũgĩo rĩ, ndũkaime ũcio ũngĩ, heana rũgĩo. Ndũĩ tene twatũmagwo tũkahoe rũgĩo. Na ũgateng'era mũno. Na ũgateng'era mũno, na ũkamenya wathiĩ kũhoya rũgĩo rĩ, nĩ ũkũheo cabaci kĩenyũ. Maheane rũgĩo na macoke tũcĩe na andũ arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ma Ngai ndamũthaitha mũtigaitange irio. Waruga mũcere watigara, cĩa na mũndũ ũcio neighbor yaku ũtarĩ. Wathĩnja ngũkũ, cĩa na mũndũ ũcio ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa. Kũrĩ ciana, kũrĩ mũciari ũtoĩ akarugĩra ciana ciake kĩ Christmas, na nĩkĩo ndĩrerutĩire nduĩke gĩkeno kũrĩ aciari na ciana cia icio cikoragwo na mawathe, na nĩgetha tũmateithĩrĩrie nao magakorwo na thigũkũ mũthĩ wa Christmas. Koguo ndĩmendithĩrie thigũkũ njega ya kĩrathimo, ndĩmwĩre Ngai amũrathime, mũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Tũgũkorwo kũu macinani, tũgũkorwo tũkĩonana. Ndĩmwĩre Ngai amũrathime, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Mũhoyagĩre mũno nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Na nĩ tũĩ Ngai e mbere no tũgũtoria. Nĩ wega mũno. Asante sana. Tuma na Eric wa Mumbi. Eric wa Mumbi nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathira, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Hau nĩho twatiriha nĩgĩ tũgĩcokeria tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Mũrage tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ na makĩria nginya ũcio twaigua twatarĩrio tĩũragia andũ kũrĩa Nyĩrĩ wa nerves. Tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Mũrage ũrĩa nĩ orthopedic surgeon. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Viusasa presents hot, new, and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. Mazin kundiala lajo. And from the creators of Makarao. Panya! Panya imeiba kari yangu ya usiku sahi. It's laughter galore. Exclusive, fresh, and exciting content. Only on Viusasa.